Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha twananĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tũrĩanagĩra rwĩga rwa mana o mũthenya o mũthenya, rwĩga rũrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩaga werũ-inĩ marĩaga o mũthenya o mũthenya, na gũtirĩ mũthenya magire. Nĩ tũgeragia mũno tũtikage, no nĩ ngũtigagĩra Sunday nĩgetha ũgathiĩ kanitha-inĩ kwanyu ũkaheo the double portion. Ĩ ũkaheo maita merĩ, niĩ ngũheaga kamwe. Na tarĩu tũkoretwo tũkĩrĩanĩra rwĩga rwĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩmĩ citũ kana hinya wa tũnua twitũ. Twarĩtie hinya wa ciugo citũ, na rĩu kiumia gĩkĩ tũka narrow down, tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ. Na ira nĩ tũronire atĩ andũ manahota kuoha nyamũ cia mĩthemba yothe, andũ nĩ mohaga kinya itarara, nĩndĩramenya wathiĩ museum ũgacikora, andũ makoha mĩrũthi, makoha kinya njogu na nyamũ iria ciothe ũngĩ, ona nyoka ĩĩ magacioha. No maandĩko maraiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuoha rũrĩmĩ rwake. Andũ me kanyamũ kanini no no gacine mũtitũ mũgima. Ta ũrĩa meri ĩtwaragwo nĩ kanyamũ kanini karĩa kamĩkontrolaga. Na tũrona atĩ ona angĩkorwo mũndũ no aremwo nĩ gũkontrol rũrĩmĩ rwake, no athiĩ kũrĩ Ngai ere mwathani honia rũrĩmĩ rwakwa, mwathani control rũrĩmĩ rwakwa, mwathani ndongoreria rũrĩmĩ rwakwa. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, no eke ũguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na weakness ya kwaria. Niĩ nĩ ingĩakwĩrire kiugo ũrakare kana ũrigwo kaĩ ndĩ ndarĩ mũrumani, no nĩ ndathire kwĩ Ngai ngĩra mwathani, mwathani ndingĩhota no honeria rũrĩmĩ rwakwa. Na reke ngwĩre Ngai nĩ ahonerie rũrĩmĩ rwakwa. Na nĩ ngeragia mũno ciugo iria ndĩraria ituĩke nĩ cia gũkũ encourage, nĩ cia gũgwaka, nĩ cia gũgwĩkĩra hinya. And that is my prayer. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Isaia ahutirio rũrĩmĩ rwake nĩ Ngai na akĩrũgarũra, ĩĩ akĩrũcenjia. Mwĩto wa Isaia, no amenya mwĩto wa Isaia kĩrĩa gĩothe onire had to do with the tongue kana rũrĩmĩ rwake. Ũngĩthoma Isaia 6 kuma mũraini wa 5 rĩ, na nĩ Isaia ũraria arauga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩ, he, he, kaĩ ndĩ na haro ĩ, ndĩ ndiĩ gũthira, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wa mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũranagia na andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa-rĩ nĩ monete mũthamaki, o we Jehova mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo mũserafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ akuĩte ikara rĩa mwaki na guoko rĩrĩa arutĩte na mĩhato kĩgongona-inĩ. Mũserafi ũcio akĩhutia kanua na ikara rĩu akiuga atĩrĩrĩ, kuona atĩ ikara rĩrĩ nĩ rĩahutia mĩromo yaku, mahĩtia maku nĩ meherio, o namo mehia maku nĩ mahorerio, nĩ mahoroherio. Ningĩ ngiuga, ngĩigua mũgambo wa mwathani ũkĩũria atĩrĩ, nũ ngũtũma na niĩ, na nũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Amen. Ũcio nĩ mwĩto wa mũnabii Isaia. Hey, Isaia, one of the major prophet, ũrĩa warathaga ũndũ ũkonekana. All ndrumen yake yoyaga to the seconds. Ĩĩ nĩ tũciarĩirwo kahĩĩ, Jesu agĩciarwo. Arathaga maũndũ manene nĩgetha etwo nĩ Ngai na nĩgetha one maũndũ ma hinya ta marĩa onire. Kũhonio kwa mũtũrĩre wake, my brother na my sister, kwambĩrĩirie kanua gake. Aigire, ĩ niĩ ndĩna haro tondũ mĩromo yakwa ĩiyũrĩte mehia na njikara gatagatĩ-inĩ ka andũ maragia maũndũ ma tũhũ. Narĩ korwo Ngai atũteithia twaragie tuo maũndũ ma gwaka, maũndũ ma kũmĩrĩria, maũndũ ma kũrathima, maũndũ ma wega wa Ngai, tutige mĩario ya tũhũ. Narĩ korwo Ngai atũteithia ta ũrĩa ekire Isaia akĩhutia mĩromo yake na, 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 na ikara rĩa mwaki na akĩgarũra akĩhota gũtame rũrĩmĩ rwa Isaia. Kĩambĩrĩria kĩa Isaia na ũtungata wake kĩambanĩrĩirie na kanua gake. Niĩ mĩromo yakwa nĩ mĩromo mĩaganu, andũ arĩa njaragia nao nĩ andũ me mĩromo mĩaganu, narĩ korwo mwathani ngwahutia mĩromo yakwa. Akĩhoya Ngai, akĩhoya, na maandĩko maraiga rĩrĩa mũraika okire ndahutirie maitho make, ndahutirie magũrũ make, ndahutirie mũtwe wake, ahutirie mĩromo yake, akĩmwĩra mehia maku nĩ moherwo. Na kinya rĩrĩa Ngai ahutirie Isaia Na ikara rĩa mwaki rĩkuma kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ. Maandĩko maraiga atĩ hau nĩho auririe kĩũria, kĩũria nũ ngũtũma. Kinya ũmũthĩ ũyũ, my brother na my sister, Ngai nĩ aretha andũ angĩtũma. Ngai nĩ aretha andũ mangĩaria ithenya rĩake, no no nginya amahutie na ikara rĩa mwaki. Na rĩkorwo twahoya Ngai atũhutie na ikara rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩaragia, ciugo iria riumaga rũrĩmĩ rwitũ, kanua kana kanua-inĩ gaitũ, ituĩke nĩ iria ingĩaka, nĩ iria ingĩrehe muoyo, nĩ iria ingĩguna. Na tũrĩa tũthomaga ciugo cia Isaia igatũmĩrĩria na igatwĩkĩra hinya. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ahutirie rũrĩmĩ rwake nĩ Ngai. Na harĩ korwo Ngai ahutia nĩmĩ citũ ituĩke cia kũmũteithia na acihũthĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, o we mũhutia wa Isaia. Wamũhutirie na ikara rĩaku rĩa mwaki, nake agĩtuĩka mwaria waku, ũkĩhutia mĩromo yake. Na nĩ tũngĩhoya ũtũhutie, Mwathani, na hinya wa Roho waku Mũtheru, ũtũhutie na nĩgetha mĩromo itũ ĩtuĩkage tu ya kwaria maũndũ marĩa mangĩtũguna, maũndũ marĩa mangĩgũteithia, na maũndũ marĩa mangĩkũgocithia. To ũguo, twarie ciugo cia muoyo na ũhotani igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno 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 nĩ ũndũ wa kũgũcia time yaku na niĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa comment icio cia kũ encourage, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na arĩ korwo Ngai ahutia nĩmĩ citũ na mwaki wa Roho wake Mũtheru, na nĩgetha tũtuĩke aria a Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ kĩrathimo na asante sana. Rathimo.